Ndiwe kana hi nimwe maundu macenjetie he andu marahikania tondu ni marabatara kuriha bills he angi marahika tondu ni mageire mwana na to uru no hihi ucio niguo uhoro uria main kihiko kiombeirwo koguo ni wega tuko tugicoka haria baranginyo nigetha twiyurie hihi gute mwerekero uyu ri nikuo gutukinyetie haria gutukinyetie. In fact thiko ici ndaigwa makiuga marriage is a scam na ti scam ni ndikuga ni scam tondu ni ndikuma kanua gakwa no kuratuika ona rwimbo rugo tuiga ni twatuika micii ni miritu no uhiki kana kihiko ri kiombeirwo gikage undu uriku na umuthi twina Reverend ni muhunjia ni muini ni mwandiki wa mafuku ni counselor ngogena nyingi Reverend Kathikiuna titles we nyingi bio na ndona ndeinya na nirarekia togoro teteie turikie tabarira na ni wife mahua makuoya na ni mother na ni grandmother no na rito thiete inyanya koguo ri mahua maku mothe ri tugakuhe wi muoyo karibu sana mukahende eni mutigi ate gukaga riria mundu athire ni ari mwega ararike ni heo mahua nungagire na magukenagia na ngono thaka wa monga kenda niguo karibu sana asante long time it's been a while ni ndirabete gucera hanini ukio riu maundu ministry life koguo ndirabete guthie nja hanini no ni ndiracokeria Ngai ngatho karibu sana na ni ndahamanyita ogeni inyue mutweroreire rucine rwa muthi ni twamunyita ogeni njitagwo Reverend Kathikiuna na muthuri wakwa niwe Bishop Alan Kiuna na ni twakena ona ni gukorwo haha hamwe na inyue turamwira atiriri twira nonzizi mwitane mwire aratanyu merorere tondu ntonda kwaria maundu manene muno maigie kihiko na reke twambirie na mahoya niguo baba thiini wa ritwa ria Jesu ni tuoka mbere yaku Ngai gutiri undu tungimenya tutari nawe we niwe utuonagia njira we niwe Ngai na gutiri ungitawe baba twanyihia maguru-ini maku Jehova na twakuhoya ati uhuthire kanua tonua twitu uhuthire hakiri citu ngoro citu huthira kindu giothe baba na niguo wigocithie honia micii muthenya wa umuthi baba ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen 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 riu koguo ni ithua ni ithua niguo na turakiaria uhoro wa riri kihiko na nitukoretwo tukiaria maundu ma kihiko muno na ni ndiracokeria ngatho kinya ni uguo tukwaragia na hau nja tutakinyete haha ati uria andu mandikaga makauga ni marathimirwo ni kaundu kamwe twiri twaugire na kihiko gikihona ta riu ngwiraga PA wakwa ati ni ndirahurirwo thimu ira ni mundu kuma UK aranjira reke ngwire nie wari uhoro wa kihiko ndirawonire YouTube ndawona ri urahonirie kihiko giakwa ndakiuga riu ri ithe tikio njukaga niguo nie ndiukaga maundu meri kana matatu njukaga niguo Ngai ahuthire kanua gaka ahuthire ngorwe no ahuthire moko kindu giothe niguo mucii uhone Ngai ni endete kihiko na niwe wambiriirie kihiko kuma kiambiriria na riu ri he uria Ngai avangite kihiko ri na niguo topic itu yo muthi ri tutiaheirwo twike nakio uria turenda ora tukweigua ati uria weigua muthi ni wike uguo waigua rucio ni wike uguo tikio giatumire tuheo kihiko ni Ngai kihiko gikoragwo kia Ngai na ni purpose ya Ngai fulfillagwo na kihiko no anyita koguo kihiko to muiritu muthaka mwanake murungaru wina icoka na wina indo na thuti ati iratuma macemanie mahikanie niguo makene ati to ni mahikania no nginya tucoke turore mbica ya mbere uria Ngai endaga tondu Ngai niguo ona arehe andu mahikanie makorwo kindu kimwe ri ni ari na muvango na muvango wa Ngai ni ati uria we ahana ri tuthi na mbere kuonania Ngai guku thi na nikio erire Jesu atiriri ati erire muthuri atiriri enda mutumia waku toria Jesu endete kanitha na ngauga atiriri Jesu endete kanitha atia ni agakuireire Jesu endete andu ake atia ni amakuireire riu weta muthuri Ngai agakwira atiriri kindu kia mbere by the way na wathoma Paulo uri arauga ri uhoro wa mutharaba ri mutharaba ni undu wa sacrifice kwirutira ni kweneana ni kweneana ni kwihotha actually kiu nikio kiugo kiega kwihotha ni ta kweoya
ukeikia basket-ini ya muhothi ukehotha kaiga nderuta nĩ nderuta ukeikia we mwenyewe na nikio mundu atagirwo nĩ kũingĩra kĩhiko ta kĩna itherũ. It's not a joke. Ũhoro ũcio by the way nĩ mũru mũno mbere ya Ngai tondũ ũraingĩra kĩhiko tarĩ itherũ wĩ narĩo na nĩ wĩiguana mũndũ akiuga it's a scam umenye ĩyo nĩ ngoma ĩraria ti mũndũ ũraria nĩ ngoma ĩrahũthĩra mũndũ akaria ũkona tarĩ mũndũ ũraria no nĩ ngoma tondũ mũndũ wĩ mũkuũku mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai ndangĩaria gĩthemba kĩu tondũ nĩ ũkũmenya kĩhiko nĩ kĩa Ngai na Ngai ambĩrĩirie kĩhiko kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere ambĩrĩirie na Adam. Niyo yari institution ĩrĩa ya mbere. Niyo institution ya mbere. Yambĩrĩirio nĩguo. Na niyo nĩkĩ tondũ niyo bedrock. Niyo rĩrĩ niyo mũthingi niyo yambagĩrĩria gũtingĩkorwo cukuru gũtarĩ na kĩhiko. Yes. Gũtingĩkorwo government gũtarĩ na kĩhiko. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩathire na mbere gũtarĩ na kĩhiko. So ambĩrĩirie kĩhiko nĩguo gũkorwo na continuation ya ũngai gũkũ thĩ. Yo thamaki wake oke gũkũ thĩ ũthiĩ na mbere na gũthamaka atĩ andũ magĩrĩrwo nĩ maona kĩhiko gĩaku rĩ makona Ngai. No anyita kĩu nĩkĩo gĩtũmi atĩ mona kĩhiko gĩaku makona Ngai tondũ rĩrĩ mona ũrĩa mũthuri waku aragũtreat makona Ngai mona ciana cianyu ũrĩa cihana makona Ngai Father, makona Ngai Son na makona Ngai Holy Spirit. Ngai roho. Makona tondũ wa rĩrĩ ũrĩa mũrekua tondũ haha hena wendo haha hena kwĩrutĩra haha hena kuohanĩra na tũgũgĩthiĩ na mbere kuoya ĩmwe kwa ĩmwe na kwĩnyihia. Kĩhiko rĩ ndũrahikania nĩguo wonanie ũrĩa wĩ na maso ndũrahikania nĩguo wonanie ũrĩa wĩ mũkari Tigwa flex atĩ ũthiĩ rĩu we you know ũragĩra mũndũ ũcio na ndũmũhoeire mũndũ ũcio na ndũmũĩ mũndũ ũcio ũrahikia mũndũ tondũ tu nĩ wona ena rangi mwega kana ena shape njega no ona ndũmwĩcirĩtie na ndwĩcirĩtie kĩhiko nĩkĩ ũrahikania tu tondũ mahinda nĩ makinyu nĩ ũrenda kũgĩa ciana nĩ ũratindĩkwo aciari nĩ maragũtindĩka na arata nĩ marakũria we nĩkĩ we kana nĩguo totigirwo thutha tondũ arata aku nĩ marahikania rĩu andũ marahikania nĩ ũndũ wa maũndũ mĩni na angĩ nĩ mbeca mũirĩtu akona niĩ kengwĩre niĩ ndanyita mũndũ wĩna mbia nĩ kumĩra thire gũthiĩ kumĩra na karĩa nduĩte gũthiĩ thiĩte ona ndikũroraga na thutha gũthiĩ thiĩte tondũ areciria kĩ nĩ akumĩra nĩ ũndũ wa mbia amwe rĩ marahika tondũ nĩ marorĩra ithe nĩ ũrĩa matũire maybe mahũragwo kana marumagwo rĩu arona atĩrĩrĩ ndora hikĩrĩ ũyũ rĩ maũndũ nĩ magwĩka atĩ nĩ magũcenjia ũgakora ũrauma pani-inĩ ũkaingĩra mwaki ũraima kwa njũngũrĩ ũgathiĩ kwa njũngũmerie non sisi ũrutaga maũndũ ma hinya atĩ ũkauma kũ kwa njũngũrĩ ũgathiĩ kwa njũngũmerie out of the frying pan into the fire ukaingira kuu riu ugiciria ati ni kurora urora ugakora riu maundu kwanza kuu nikuo me mathuku niwe niki ndwa consultire Ngai nduoririe Ngai kana mundu ni uyu ndwa makagio kinya ni Ngai wathire tu na maitho tondu ni uratindikwo kana ni urona hena mbeca kana ni kurorora riu ugakora riri ihiko nyingi ri musingi ni muthukie tondu kuhuna hatire musingi foundation hatire tondu wathikire ugika atia ukiura kana ugucaria maundu mangi matari na bata tondu kihiko ti meciria maku na ti uria ati urona we you know ni ukinyete warika na kihiko ni uthie uhoete witikitie Ngai ati ni aguku twara ikinya gwa ikinya na kuonie njira uria guthiaga akera muthuri atiriri uyu ndakuhe umwende wendo cio ri ti wendo waku wa gwiciria ni wendo wa Kristo ni ucio ni wendo uriku uria witagwo agape ati ndirakwenda ni undu ni urandugira ndirakwenda ni undu wi muthaka
no anyita he andu mahikaga mari athaka maundu magacenjia na ni normal no ko happen he werega kuhia ukona mundu uthio mwena umwe ri do you understand ni undu wa vituko tondu maundu ni mahanikaga ona andu ni magiaga accident na gutie mundu rakenda accident no ni kuhanikaga so nikio Ngai agakwira atiriri for better for worse were ndurenda mundu uyu ati tondu no maisha muririaga throughout ni mugukorana na bump etagwo atia bump ni etagwo bump ni ihinga cia muturire ihingice ni mugukorana nacio ni mugukorana nacio nonsense na ngwire ni hikite miaka riu 30 niguo ingeikara haha thiri ndimwire ati tutitwarwa ithuĩ no gutherera tuthiĩte tunanaga tukiendaga expressway ati tukoragwo expressway ona ithuĩ tutiũĩ kũrũa nĩkĩ nĩ kũhenania na ndĩ pastor ndingĩenda kũhenania na ndĩ mwĩtigĩri Ngai ndingĩenda kũhenania kũrũa nĩ must tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ mwamenyanira ni hindi muramenyana na ndeke ngwire ona gutikinyaga ati handu ati mwamenyanire riu kinya mukimenyana biu muthia na mbere ku discover nginya riu miaka 30 mundu no ara discover aya hau ndiroi you know mundu no discoverga niguo riu koguo ri mundu turerwa atiriri waingira weta muthuri ri uyu mundu mwende umwende kana ni gukiu kana ni gutuku kana kwina nduma kana kwina utheri kana kwina riũa kana kwina mbura kana kwina umwende tondu Kristo ri ndacenjagia wendo wake kuringana na uria we hana angikurora arore uria hana ndangitwenda ona kuota tutingiendeka turendeka ha ta njira atiriri we ri ukarora riria wagirwo ni uhoyo na ndurahoya riria wagirwo ni uhoya ni ucukanire nduohaneire riria wagirwo ni wohanire ona nduohaneire ni tuhitagia tutire deserving tuhitagia muno na ni grace ya Ngai tuteithagia tutire deserving tutingiikara uguo twiguthe githuri tuge ati atwendete ni undu uria turiega ni tuhitagia maita maingi no ndacenjagia wendo wake based on uria ithuĩ tuhana muthuri arerwo ati utinda agicenjia wendo wake tondu mutumia ndanaruga ndanehumba wega ndanahana kina ndungicenjia wendo based on that tondu riri gutingigikorwo na kihiko na kimwe kirugamite ni wanyita mutumia nake erwo asubmitire muthuri weri ti mateso na ni concept kana andu maragiika nayo muno mahinda maya muno atumike njuge atumia matuko maya you know tondu of course submission ne thiaga uguo ikaga ku sound wega na empowerment itiratwarana no ni kitaratwarana submission iragira empowerment ikagira no thina ni kurora na njira ya maitho ma mwiri matari na ungai tondu reke ngwire gutire kindu powerful ta submission tondu submission ti guikarirwo submission ri unayo no kwirutira Ngai akakwira atiriri submit tari Ngai ura submitira tondu Ngai ni amenyete ati mundu uyu gusubmitira ni hinya so submit tari Ngai ureka atia ura submitira na ni so important mundu akarora hau tondu warora mundu ni ukuremwo rimwe ni hinya tondu you know mundu ni agwikanirie maundu kana mundu ni augire undu you know kana ndaneka uria kwagirire na mbeca ciake ndutungaga mbia ciake so ona submission ona yo no unconditional tondu ndura submit tondu muthuri ni mwega kana ti mwega ndeke ngwire riu hau neho kihiko andu marahetia tondu ureterera uyu agacenjia niguo cenjie uria nake areterera ugacenjia niguo so andu mareka kihiko uria marenda no Ngai ndaugire ati kihiko ni twike uria turenda ni twike uria augite na reke ngwire gutire kindu kinene nonsense thino na inywe muratwirorera rucini rwa umuthe gutire kindu kinene ta obedience gwathika ndurathika ati tondu gwathika ni raithi urathika tondu it's the only way. In fact, then you are Bible the Reverend, I stand to be corrected. Do you hear undu kana
kirekano gituritie twike undu muhuthu yeah tondu nginya kuohanira uria gikirekano gitwira tuo disciple vero monderere mathira makemura aure mamwirire ui tuongerere faith tuongerere witikio nginya revenge weterere riu njikare ugu ndeherio ni mwathani ukigwa gatara mwathani ke nguteithiririe ukwenda nguteithiririe hahu hakwirihiria no nsisi reke ngwire na njire andu aria maretwirorera reke ngwire no nsisi gutire kindu githaka ta kurwirirwo ni Ngai tondu ni ndirakwira uu ithe ndirakwira miaka iyo mihikite ni mingi na tungimenana na muthuri wakwa na ndirakwira nie njikare thutha njuge tu Ngai we ni wona take over road reke ngwire muthuri we na nderu ugu ndirakwira ndangirema Ngai no weri wagirwo ni wikete witikie Ngai witikio ucio turauga na umu obey no ndita wa mwathikira ri we ni gukurwirira so haro ici turarwa cia nyamari cia kimwiriri itingiruta wira wendie maruini rwana maru turia maruire Ngai atiriri Ngai mawu ifyu ndaguthaitha ndwirira marriage ino ni ndirona biu ni ndimuhatikiririe ndwirira ndakwira ni nyonete na maitho guo ati ona ndigu take long muthuri wakwa atokite akauga ni sorry tondu muthuri wakwa ni mwitigiri Ngai agukauge baby ni sorry matamaka hu ni njui ni ndakuhitiria na ni ndoya moko na iguru ndakwira sorry baby unjigwire tha na ni sorry muno mundu ucio ndi wamenya ugukoma thi umwire ni sawa na kwaria cigie kihiko na turarie muno makiria uhoro wa the core purpose ya kihiko tuna Reverend Kathikiuna gakuna kure mwena wa Facebook no gukunengereria ciringi 300 kana 500 haria uri na paybill ni huthu muno makiria ni 137171 ni urekira account ni mogekira kiugo K no gekira ciringi ciaku 99 ni 137171 account ni kiugo ni K na ugutuma ciringi ciaku 99 gutukaga ciringi emurikagwo na igi ugakorwo ugikihotanira ciringi ciaku 300 kana 500 na bonus ya ciringi 10,000 koguo thini wa ikereka ririo tugithiaga na mbere kwina hotani eri gukorwo gikinengeria shekeri cio you never know kana no gukorwo wi muhotani geria munyaka wako tugunda kwira ni huthu muno 137171 nithio tukagithie na mbere ndakuna muno kuria mwena wa Facebook na tukwaragia horo wa gwathikira Ngai na kurwa bara ciaku maruini ni maruini ukareka Ngai we mwenye wa akurwirire tondu werua warua kia nyama umenye no gwika atia no guhotwo ni ukuhotwo na ni ukuhuma na ni ukuhotwo na ndigukoro njega no watikira Ngai akurwirire ukwenjoy kihiko ku uri utari wa enjoy tiga gukorwo mundu wa gucokaniriria na muthuri waku uramwita maritwa kinya matari dictionary all the domestic animals domestic wild ko ugithie wild umwita gutie kindu tangimwita na Ngai no arona no gucoka mwite maritwa mau mothe ucoke uthie altar-ini utindi ukirira hau muthenya wothe ke ngwire kavothi urie ti ndokiria tondu riu ni mathaa wate mathaa mothe tondu Ngai ona ndanakuigua really hena ndangikuigua atiriri obedience niyo ya mbere ndirakwira utari na obedience ona tindo gikuga hau wire Ngai ukanike utinde ukiririra ukirira altar-ini ndaroka no nginya we wike handu haku tiga guikara thutha we ndureka undu no ura expect Ngai eke maundu mari urenda kihiko ri ti wike uria urenda ni wike uria arenda no wanyita haya undu wa mbere ndenda turore ri no na tutithiete no tine hakorora kiki undu wa mbere ndenda turore ri ni undu witagwo commitment gwe commit ite kwirutira ni kwirutira ukiwoki mukiwoki down the aisle ri kanitha-ini ri kiria mwathire mukiuga ni ngwika niguo ni wetekira mundu niwe taruta veil turore kana niwe niwe uyu biu tilea uyu ni Rachel niwe haya ni wetekira ni wamwikira ringi ni wamuhagika ringi kindu kiria ugwika kia mbere very important ni umenye ati riu no nginya ukorwo mundu committed
commitment ri ya kihiko ri ni ta munyiginyigi. Hey no na njo ndakora ndikagira gikuyu ndikagira riu andu bandora makauga wow tondu ndiangiambiriria ndiari haha na ndambirie radio-ini na riri na Wangũnjiri pastor Wangũnjiri ndambirie nake you know radio-ini riu ri ni TV-ini na ni wakinyona munyiginyigi is the backbone yeah. Commitment niyo munyiginyigi wa marriage. Riu kindu kimwe ukwenda kumenya ri munyiginyigi ri ungihutio ri no urugame ndugirugama ni wonja ni wonja riu andu aingi matirenda commitment marenda gutaganiria we haha wina mutumia no urarora uguo maithona matikahorera utindaga ndaci othe urorete uguo na gakinyo kinya no cio wahituka no uyu no you know nderaga ndu Sunday atiriri ati athurire ni mendete ku escort uguo atumia maumagaria na maitho ni maumagaria ngi uguo mundu ona mutumia akihituka uguo kairitu gathaka akagwadaga wika ndakiuga atiriri tutiragiria tondu maitho matire bathia no ukirumiririe uguo na maitho no maguru tiga gukinya ikinya kura kwa macho literally no urumiririe uguo kiuge Ngai ni akire no niombire Ngai akina cio betha kai Ngai niombire ukamwira Ngai mawe ni ukoragwo wa hinya no reke ikinye hau no riu ri andu maroya makinya ugathii ukarumirira ucio tondu wona ki ni wona ni muthaka ukariganirwo atiriri ati we ni woire mutumia uyu no kiu commit no kiuga ni we na vice versa by the way ona mutumia no tondu na mutumia noguo wona arume athakari no urore uguo tondu ni wamenya ciumbe cia Ngai ni ciumbe cia Ngai no wirorere kiumbe kia Ngai na acknowledge Ngai ni akigeririe hau ni akire wega ucoke uthi na mbere gwaku tiga kureka riu uhoro ucio ri riu ninge uikirie thiini riu ambirie hau niho riu mundu sini ukagira you know gera tucokerire reverend tondu wahena example na kihiko gia kuthia hara altar-ini na mukoya mihitwa ni twaririe andu aingi muno makiria maikaranetie ni undu wa itumi tiganite matoete mihitwa yao tokorwo mahota kuga ori ithuĩ commitment yakiwa tutikirite mihitwa does it matter nature ya kihiko kiria wina kio kana wa decide bottom line ni urahikania kana ni urahikari stick to it kana ni uthiete altar-ini kana wathire kwa AG kana wathire ya traditional ni kuramakania gutiramakania ucio akorwo niwe mutumia waku ri well no nginya mugikorwo mwekete certificate kana ni kwa AG kana niki kana ni uria ona ya AG by the way certificate itikoragwo different ona ya kanitha yes ni undu umwe certificate iri kuheo kwa AG ri na iri kuheo kanitha-ini ni pastor ri ni undu umwe so angikorwo mutira afford uhikio munene ri thie kwa AG murugamiriro tondu wa AG ni marahaicirie igwe tuhititwo na mienda yothe ona yu wa AG ni urahaicirie uwe na goro atiriri no ni ndu ngigikira ati gitoero tondu andu gitoero nikio gikoragwo na mbia nyingi riu ri angikorwo we wina certificate ati mundu uyu niwe mutumia waku ri na angikorwo kinya traditionally parents yaku ni maramenya niwe mutumia waku ri gutire difference no nginya we commit oguo ure commit ti karatathi karatuma we why is it so hard go commit ni undu wa selfishness kwenda andu ni meyendete ukona atiriri ndurenda go commit tondu ni weyendete so weyendete gukira kwirutira twambirie na kwirutira nima twambirie na kweheana twambirie na sacrifice ati mutharava arume magiro ni mende makienda mutumia ri magiro ni marorage mutharava ati Jesu athire mutharava-ini ni gutwenda so tikwenda so Ngai akira muthuri kana mundurume ende mutumia ta Jesu ri aramuonia mutharava mutharava ni wa kwirutira
kwirutira kwiheana kwiikia basket ni uguo twambiririe na kuga so kindu kiria kiratuma andu mage gukorwo committed ri ikwirutira piu ati uyu niwe gutua matua ati haha niho ni undu wa selfishness kwenda gukorwo atiriri wiyendete gukira uria wendete mutumia waku kana muthuri waku na kiu nikio kiratuma riu ri tukauga atiriri nonsense munyiginyigi ungiunwo ri ndungihota gwitwara munyiginyigi ungiumia ri mundu athiaga na wheelchair riu marriage nyingi ri cie wheelchair kana ICU ki ward na aingi matemire ICU marahihia na macini tondu riu ri ona mutiaragia ona mutiendaine ona yani ukarigwa ni ndironire quote ingi ati nduka envy andu maikarite kwa kahinda karaihu because you never know tondu na andu maikarite kahinda karia mahikanitie matiaranagiria hende makomaga bedroom itiganite wagirwo ni kwenvy andu aria kihiko kiao matianite maranagiria maugaga ti kwega no turatindika tondu ni mali ha ni oturi guikara gwa kahinda karaya in short ri tikuo kuga kihiko ni kiega but ni mutianite ni muratiana na mwere ni muhota gukorwo na muraikara riu uguo umwe niguo hamwe niguo tu andu mone murio hamwe he angi maraumirire marauga matiganire miaka 7 mithiru no niguo society ndigakimenye ri no makoragwo hamwe ru makahurwo bica hamwe ni ma celeb makahurwo bica uguo hamwe uguo maga pose maga smile no miaka 7 matire makorwo hamwe ni matiganire riu ri kiu nikio kihiko kiriko nikio turauga kihiko tigia gwika uria urenda ni gia gwika uria Ngai arenda tondu riri njira no urahenia no uraheria niwe ureheria do you know nonsense the psychologist do you know gutire kindu kiuru ta ko live a lie when worehenia do you know kiria gikwatakaga ni ngoro yaku ungiaria maheni ngoro yaku ni kwatakaga immediately igakwatak tondu ni wahenania so ona ngoro yaku igutinda uguo tondu ni wahenania na ona ngoro yaku ni wahenania riu ureka atia urerehere iundu na maundu tondu wa kindu raikara maisha uria magirire riu ni wakihitha andu maitho wamonia ta mwi hamwe ta mwendanite na we ni uwi ati ona ndwendete mutumia ucio kana muthuri ucio uwi ati uraikara nake ni undu wa society niguo mone ureciria Ngai uyu wi iguru ri ndarona ithe ndarona so no nginya mucoke haria ha commitment ri niyo itumaga andu magakorwo stable munyiginyigi ri ithe tiguo utumaga ukahota kurugama uguo na turato tu uthie haria etiguo na niguo utumaga na nie ngakihota guthie na iratu munyiginyigi niguo utumaga kindu gigakorwo stable riu ri munyiginyigi ucio wa inainio ri kana watuika shapeless ri wenyenyio ri no anyita ndirakwira marriage yo ri igutura ina ikionje wobbly ina wonje ndingikorwo stable so andu ri ni macoke haria hagukorwo committed angikorwo cio niwe muthuri wahikiire na angikorwo cio niwe mutumia wahikirie thikiriria rugamai hamwe na Ngai no akamurathima Ngai akamurathima muri inyuere na ni akamwika wega haya munyiginyigi ningi wakorwo ni uinainitio ri ta njira haria ciana igukorwo akomwe na ciana icio igukorwo unstable ciana icio igukorwo na heho ciana icio igukorwo imakaga irigagwo ni atia ndironaga movie ingi by the way etagwo I forget the name no he movie ndironaga ya mwana ri weroragira ithe akihura nyina mwana ucio akamaka ukona niathituka ithe akuhura nyina akomage hau uguo agiitaga thakame akiraga mwana help teithia kinya mugambo ni umire muthuri ni athire kunyua kinya mugambo ni uthirire wa mutumia kana ri ni kanini uguo karathi gakoya gatauro gageka uguo gagoka kuhura nyina uguo ni wanyita
ironda tondu nyina riu ahanire tari murwaru na muthuri wa muona na mandira kwera atoire gym maso ena 6 pack ni twarie maso wacio na muthuri ucio aumera icoka iria nacio ni cia kirorero ni cio no nake ahuraga mutumia akenda kumwonjia na ni true story eo movie ni ya true story ndaririkana ni ngukwira uthi wone nonsense na nyita mwana ucio reke ngwire ithe ndona uguo ithe ndamena uguo na ni anyitirira nyina na kenda nyina muno na kamura mami sorry you know kamwiraga kinya ni more ki mwana ni akura ni agimara guess the same ucio riu athire riu amioire to the next step. What? Ahuraga mutumia akoya ihiga akamuigirira mutumia ri ndarakua but wamuona ni shapeless ni ku mistreatwo riu ngakiuga atiriri riu nuona kiria muthuri ucio ekire tondu in the end ne makuire mari eri the mother acio mutumia na muthuri ne makuire magitiga mwana riu ndio ni ari munana nene no mwana ucio agimarire akihikania ahuraga mutumia gukira uria ithe ahuraga wake. Do you understand? Ndagika ya mwisho mutumia ucio ri amwehereire agithia kihikio ni mwanake muthaka mwega wa mwendete na ngoro eo imwe uyu agithia ki reform agicoka gucaria mutumia wake agikora mutumia ni athire ona by the time arathi hau mutumia ona ni pregnant ni athire na mbere ni ariganirwo ni ndeto ino turari horo wa commitment ndirakwira ndagika ya mwisho ri uyu ariraga takana johera no ni too late. Riu ndirakwira atiriri gitumi kia nie ta Reverend Kathy njuke haha kinya muthenya wa umuthiri niguo mutige gukinyania na ku kwa ati murarwa mukahurana batu bara na ndirakwira ni ingi marahurana ugakoro urahurwo bara ugakoma thi urahurwo ta nyoka ikuigirirwo macuma na for what niki kiratuma muikane uguo angikorwo fiu mwarugamire mbere ya kanitha na aciari na arata mukiugo uyu niwe murenda kuragana niki ni undu mutireka kihiko uria Ngai augite mutirenda gutia kiugo kia Ngai no nginya mutie na mukoro andu committed mutiracoka manyuini no nginya riu uririkane utari committed ri kinya trust issues tajira ungi trust atia tondu mundu hari arauga niho arathie tiho arathie warora wona ukona ni kuhenania arahenanagio na tiho arathiaga trust ukameka atia igathira ukamenina igathira no anyita wow na nijua ni point ya mbere kwina ingi no ingi twakwegothie tambe tukunde tumai tuikirie tugicokereria tuko tugithie na mbere tondu ni twaririe point njega muno makiria turaria uhoro wa mission na muno makiria maundu mamagu no gukorwo magikika thini wa kihiko uria Ngai ombite tondu tucokaga thini wa manual ya kihiko tugacoka hari Ngai na twambe tukunde tumai tucokererie na gicokerie njokererie na shekeri gukunengiria no kwa hinda riri ke twambe tuikirie ndukai guthie haraya. Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Krisi Go TV Stream iko mkononi. Shows zinashika, raha ya kila mtu. Relax, kila
kila kitu iko. Movies za ile mudu nadai, series ziko na edge of the seat action, na maestro wote una like. Mechi yako na sports action yote, na watoije hata wao hawajawachwa nyuma. Wacha enjoyment izidi hii holiday na GoTV. GoTV Stream, available from 1st December for all active customers. Tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV gatho cia mwanya muno ni gutwarana na ithwe na gutirithania na ithwe turaria ciigie kihiko twina Reverend Kathy Kiuna turaria uhoro wa maundu maria basic maria manyitagirira micii na twagota kindu gigwitwo commitment kana kweheana na gwikihotha na hutie andu o aniri aria makithini wa mutambo tondu muri ingi muno makiria matha maina ukiga micii ni ndogo no ihorio economy akiragia kana ku atara wangu yukiga I really admire Kathy Kiuna, Shiro Mushai ukaiga Reverend Kathy Kiuna Rock, Michael Bogwa ukaiga geithirie mutungatiri we kuria mwena wa Coventry mwena wa UK. Kumbe Reverend, you can speak Kikuyu this fluently. Bwana watu wanaja mulenya ore mahunjiria na Gikuyu. Yes. Unahujia na Gikuyu. Yes, na Elisha gakiuga na ku aiga following kinly na ni uri waheana sermon ya iga change muturire wake. So tuna ndoigi muno marerorera thini wa mutambo na ni jo tuna point inge nyinge no mbere ndaya kuda kunengeria muhotani witu mbeca ciake nigetha ikare ekuo ni ciringi mbeca ciringi 300 thini wa M-Pesa ni paybill rekira huthu muno makiria ya 1371 account demo gekira kiugo K wekira ciringi ciaku 99 ugaikara ukigeragia munyaka waku na ni ngoka ngutugite na ngoka ngunegereithie shekeri koguo wewe hau utagerete munyaka waku you never know kana no gukorwo ukihotanire mundu gwetwo Phyllis Washuka niwe muhotani witu wa ciringi 300 Phyllis Washuka akihotania ciringi 300 na baki gakirigia na 086 agagikorwo akihotanira ciringi 300 rucini rwa umuthi hatiri undugi ni gukorwo tukimunegeria besha ciake ciringi 300 twaiko tugicokereria Caroline Shiru ajira ngwira tell her we love her so much. Oh, I love you too. Yes, I love you too. Yes. Na ni ndimendete na nikio ndi haha niguo fiu tariu acio marauga ni marahona na kiri micii hone nikio twi haha riu kogo tukwaragia horo wa riri munyiginyigi ucio ri ungiinaini oguo commitment ikoro ati nduri committed umenye ithukagia maundu mau mangi mothe igathukia ciana na da kuhe story ya uria muthuri akihuraga mutumia kinya mwana nake akura noguo athire na mbere gwika renda ndore kiuria ki haha tondu tukuritio kiuria nigetha coke ndimaririkanie kaundu tondu he mundu roria tiriri uliza Kathy mimi ndio niko na shida ama ni mrembo juu tukipendana na mtu hatukai sana na tukikaa sana ni almost 2 years nisaidieni akaiga ni kama weshiria aja ndimaririkanie kaundu aya na Finai International Group magakumenyithia ati wewe na kiea kana wewe na mugunda kundu prime wena itanya ria gwaka ndu kae kugia na stress tondu Finai International Group meha ni undu waku ni marakuhe 100% financing ukahota gwaka nyumba yaku igathira. Finai ni mekaga joint venture magagwakira ukaruta utekuruta onake magacoka mukagaya na rent percentage ya 30 to 70% ginyagia besha ciao cikarikia kwiriha. Joint venture no ni ya kahinda gatakirite 16 years na Finai makagira andu nyumba handu hothe handu yaruma bata ni ukorwo na mugunda kana kea giaku na ni kea legit iyo ukorwo na maratathi ukorwo na title ukorwo na gibande giaku ukorwo na KRA pin na mugunda uyu ukorwo wi handu prime na makoragwo manyitanire na investors kana aigithia age kuma mabũrũri ma nanja ta UAE na kuria mwena wa Asia na ni makoragwo na professional architects, quantity surveyors, structural engineers, electrical na mechanical engineers othe aguteithiriria gukorwo magigikwakira. Namba ciao cia thimu ni 0720 000 076 kana 0729 236
333. Wabici ciao cikũrĩa mwena wa Laxcon House, gorofa ya Kerry, Limuru Road, kũrĩa mwena wa Parklands. Macerere nĩ Finai International Group, kana mahũrĩre thimũ nĩgetha ũkorwo mũkĩaranĩria nao we wĩna kĩaya gĩaku ũngĩenda gwakĩrwo. Ũtugo ndakwĩra nĩ 100% financing, bata nĩ kĩaya gĩkorwo kĩhandũ prime na ũkorwo na document icio cia gũgũteithĩrĩria. Tũgagĩcokeria thĩinĩ wa ndereti itũ. Ndĩkĩũria atĩrĩrĩ, Yes. kĩũria kĩu oria. Mũndũ ũyũ rĩ, Yeah. ũrakorwo na ũyũ magaikara magatigana ko ũyũ ũngĩ agakora. Ũraikara na mũirĩtu mĩaka 2 ũtamwĩrĩte nĩkĩ ũremwendera nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ ndũngĩgĩkoragwo atĩ ũroya mũirĩtu mũgaikara mĩaka 2 na ndũmwĩrĩte Intentions. nĩkĩ? Ũrenda atĩa? Ya gũthiĩ so thĩna rĩ nĩ mũndũ ũyũ nĩ erorere atĩrĩrĩ Yeah. nĩ thĩna ndũngĩkorwo atĩ all the time ũraikara na irĩtu na ndũramera nĩkĩ ũraikara na ũramaikaria magĩka atĩa Mũhohio. mũirĩtu akĩrĩ nginya amenye atĩrĩrĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩ tũroya rĩ ndũngĩikara hau atĩ no kahũa mũnyuaga mũngĩkĩnyua kahũa kinya rĩ wĩtambũre mwĩre nĩkĩ kĩratũma ũmũtware out kana nĩ ũramwenda kana ndũramwenda nĩguo eke atĩa ohore niĩ bange rũrũ nĩ rwakĩrĩ tene so mũnyiginyigi nĩ very important ũmenye atĩrĩrĩ atĩ wewe nĩwe komitire koguo we komitire wĩrutĩre atĩ maitho maku me kĩhiko-inĩ gĩkĩ na nĩkĩo wendete na ũreka ũrĩa Ngai akwĩrĩte. Come rain come sunshine. Come rain come sunshine. Namba 2 rĩ nĩ umenye atĩ maũndũ mothe wĩkaga ma-affectaga kĩhiko gĩaku biũ. Okay. So ũtaneka ũndũ rĩ wĩcirie. Angĩkorwo wĩ mũndũ mũhiku rĩ tiga guoya magũrũ ũgathiĩ ũgeka kĩũndũ ona ũyũ mũtumia waku kana mũthuri waku ndoĩ. No nginya ũgeciria impact ĩrĩa ĩgwĩka atĩa ĩkũrehe. Kĩu nĩkĩo mũndũ arakiuga nĩ selfless, nĩ kwaga cause gwĩka kĩũndũ na ndũreciria atĩ wĩ mũhiku rĩ kana wĩ mũhikaniu rĩ ithiĩ ti gũtũma nĩ gũkorwo wĩyendete mũno ona ndũrakĩa ũhoro wa mũndũ ũngĩ. Rĩu kĩhiko ndũngĩgĩtwara gĩthemba kĩu. Wahikania nĩ kuga atĩrĩrĩ indo ciakwa nĩ ciaku, gũtirĩ hitho ndĩnayo itangĩkũrehera. Atumia wĩga indo cia mũthuri nĩ citũ no ciakwa nĩ ciakwa. Ndĩronire makiuga atĩ tũrabatara gũkorwo na president mũtumia tũtingĩagĩte tũbeba tũrĩa tũngĩhĩire. Nona rĩu koguo no nginya wĩcirie ũrĩa mũndũ ũyũ ũngĩ impact ĩkũmũkora weka kĩũndũ. Wacagũra ta rĩu akorwo nĩ gũthiĩ na kũu nja impact ĩrĩa ĩkũrehe mũciĩ-inĩ ũcio rĩ nĩ impact ihana atĩa? Ndĩhana na ndĩtariĩ tondũ nĩ waharagania pain ĩrĩa gũkorwo kũu nĩ njũru mũno koguo rĩ ndũreka kaũndũ ga gũkũhati we mwenyewe, kaũndũ kau ga kũhati andũ othe metanĩtwo nawe. Bottom line rĩrĩa we commit na waiga nĩ ũgũikara na mũtumia ũyũ na mũthuri ũyũ nginya gĩkuũ gĩkamũtigithũkania, maũndũ marĩa ũreka they stop being about you. It's no longer about you. No nginya wĩcirie atĩrĩrĩ ndacagũra gwĩka ũũ rĩ mũtumia wakwa akũ-affectwo na njĩra ĩrĩkũ? Amwe nĩ marakua nĩ kũrwara. Imagine atĩ mũthuri wakwa arandigire haha arathiĩ aroyana na kairĩtu kaigana kairĩtu gaitũ aroya kairĩtu kaigana kairĩtu gaitũ arathiĩ nako ta njĩra mũtumia ũcio araigua gĩconoko kĩigana atĩa, mũtumia ũcio araigua ruo rũigana atĩa. So we ũgĩka kĩũndũ rĩ ndũngĩka ta wĩiki, no nginya wĩke ũgĩciragia atĩrĩrĩ impact ĩrĩa ũrarehe mũciĩ ũcio na wĩciria atĩ impact ĩyo ona nayo no ĩmunyũre kĩhiko gĩkĩ forever. Tondũ he amwe matangĩhota kũrekia na ti kwaga kwenda, no ende mũno nĩ ruo rũrĩa mũndũ ũcio aigua na ũrĩa ũmũgereirie ruo rũu rũgatũma auge aca we rĩu thiĩ ũgeranie na kũngĩ niĩ ndingĩhota. I choose me. I choose me.
ndikuhota ndiogeranie na muciĩ ũngĩ rĩu mũthuri ũcio by the time arokĩra tondũ agũthiĩ amenye oi ũguo ndonaga rĩ tiguo kũrĩ tondũ andũ aingĩ marenda rĩrĩ rĩu acio na kũu ũguo njari marenda raha matirenda commitment atĩ kĩndũ atĩ arĩoyaga wana waku na ũrimũ mũingĩ ndarĩ na thaa icio ana time atĩ do you understand ucio wira wake ni guthukia ni gutharia athiete no ti ati riu akorwo mundu serious aikare mwake mucii na athuri aingi maramenya maumira tondu riu mutumia neuga we ndakurekera we thie ni ndirenda horo waku riu ugakora muthuri areciria bas nigu aguflow ni mukumenya riu ni ndaumira riu gutiri mundu rinjuragia ndakinya thaa cigana gutiri ki reke ngwire ugakora uguo ri vitu kwa ground ni different tiguo kwari riu ugakora ni wateire mucii mutumia ndarenda horo waku ni wateire ciana ona itirenda gukuona ciana ikwendaga ni undu ni wendete nyina absolutely ungionia nyina mathara ndirakwira ciana icio itingikwenda not at all no niguo guthiaga ni megũkũhe gĩtĩo magũkũhe gĩtĩo tondu wĩithe no ati kwenda ati matienda anything to do with you tondu ni mona ũrĩa wa treat nyina so ũgĩka kaũndũ rĩ wĩcirie ũtaneka kiu ni gĩgũtũma ũrũgame you know ndĩrenda kũrehe twist he kĩũria kĩu tondu ndĩronete online kaingĩ andũ nĩ arĩa aingĩ mara step nja ũgathiĩ ũga cheat no ndũkũnyitwo maybe wemwe ugaikara na guilt iyo thĩinĩ waku ikuriage ithindi kwĩrĩ ũrĩa ngoro ikara ikuriaga ronaga psychologist akiuga atĩrĩrĩ he andũ madecidaga kwĩra partner wao koguo we araugaga atĩrĩrĩ we wathiĩ na kũu rĩ na wage kũnyitwo tumia eke guilt ĩkũrĩa ĩkũrage tondu rĩrĩ ndũgũtuĩka nĩ ũkũgayana mũrigo wa guilt yaku na mwendwa waku na we nĩwe watuire matua weke maundu fani so we wathie na wage kunyitwo utumie na wikare na guilt yaku ungiuga atia angikorwo ni karaktari mundu ahana uguo iyo ni karakta yake ri ati athiaga ageka akaga kunyitwo agathia ageka akaga kunyitwo ri ni kaba uge to no ukamenywo muthenya umwe ndirakwira ndukaingira irima na horo cio karakta yaku ri ni very rare uthie kinya uthikwo itakurumireire ndeka ya muico mundu ni amenyekaga yaria aka oops kare mwe ka oops korwo nĩ waherire nĩ ũhere na ndũkanagĩcokere korwo nĩ hoops nĩ tũhanĩkaga ti allowed no nĩ tũhanĩkaga nĩguo rĩu kangĩkĩhanĩka ka hoop na biũ no herema na uge kundi gacoka kwa waina gĩthiĩ ũtakorwo na thutha kwa waina ndigacoka kwa kerenge ndigacoka nĩ wahunyũkĩte no uhere in a way that you never go na maybe even at the end ona no weke atiriri ona no wone ati no wire mutumia waku he kindu wekire na ni wahitirie muno no ni wekire atia ni watiganire no horo ucio menia so nake no wakuohere tondu guilt yo ri yahota gukuria muno ikurwarie kana ugithie wira mundu therapist kana therapist kana wauthie umburi kana therapist tondu ningi ungiaga kuga ri riu uriagwo ni maundu mau magakuria so ni wega uhone na kuhona ri onako ni therapist uguthi wire ri ni wega wiki umwire so utaneka maundu mamwe ri please wicirie umenye ati maundu mau mako impact mutumia waku na ciana na generation kwa mari ni athuire kihiko na ni njugite o maita maingi guku athuire kihiko na ngoro iyo na niwe niki tondu nikio Ngai endete na ngoro iyo riu arwaga na kihiko na thuburia na iciko na tunyoi na machine gun kindu giothe arwaga na kihiko with everything riu akurehe kana ni tuiritu kana ni tumianake kana ni besha kana ni rumena bitterness kana ni anger kana ni ki akarehe nigetha mutharare nigetha tu gutigakorwo kwina gikeno gutigakorwo kwina thayo tondu kiriendaga ni kweheria thayo mecii
riu weri waga kumenya ati ino ni ngoma ri umirutere wira ri ugutura wicirege ni muthuri waku kana ni mutumia waku mugatura mumenenaga muruaga ki handu hamwe ikare ndemone niki turorani o tore tukaga riri life is spiritual, so if there is one thing that is more spiritual nekehiko it goes beyond, it's even more than anything. Kuo onogyo na kaundu kare manifest ni uri atiriri ngomo yo igereire ha ngomo by the way ni hena mwanya ni hera igeria rera no muhingurire umenye niwe muhinguragira taru akoro ni urathi na kunja gutharia ri murango wahingurire tene ukihingura gate na dirisha na twanariria ha horo wa kuhingura wahingurire dirisha ukahingura mirango ukahingura kindu giothe gutire. So there is a loophole, hado there's a loophole ukona niwe ni wahingurire gate ngoma aingagira ku uri arenda aingagira kwa na ngoma ndakoragwo arorete we na muthuri guo muri inyueri akoragwo arorete generation ndokaga for you okaga for generation niguo tari story no ndakwe ya movie no ndironire ri mwana waku agakorwo guo aingira ri agakena bas uyu niguo gweka atia uyu niguo agatirite atumia na rumena na bara na agakauga bas agathi hau hangi so endaga ku affect generations after you riu we waga kuona waga kumenya ati oro ni more spiritual than physical oigire haro ya maru uguo ngwirire umenye riu githagathaka kiu ri gigutura kiyirite mucii waku. So we muhiku no we muhikano we muthuri kana we mutumia we na mahoya mutigo ni kuranwo at all mahoya ndirakwira tondu Ngai ni wambirie kihiko wa mutigania na thutha mutwarane muri inyuere ri ngoma ona ndagukorwo haraihu akwa tu hapo amweteire gutonde arona mbugu hata akiri Ngai aya matihoyaga magutiri Bible mathomaga ndaga kwira kiugo obviously agweteire hau uguo Ngai no nginya akorwo kihiko-ini kiu ndironie kutiriga gate ndungi afford gukorwo ukihoya casually ta wina casual assignment tondu assignment ino ti ya ivivi ti casual uririkane ukuite generation uririkane atiriri we mwana waku ri ucio waku ri to mwana ni generation ni the father of Abraham, Isaac, Jacob acio atatu ri ithe tingire yo tumite ithuothe ni ma generation after generation so we ri ti mwana waku eika ukuite ki generation koguo wetikira ngoma akuguthe guo ri na akoinainie akweherie kihiko-ini kana atume muture na heho kihiko-ini giki ri uririkane ati ni ruciaro rwaku aroka kuinainia undu uria wothe ureka it affects your partner na ciana igathiethiete uguo so tiga gukorwo selfish ati urecirio haku weciria atiriri ciana ciakwa mari ndiracitiritie ati mwana wakwa andora ri no ende kuhikania ni uria no eririe kihiko muiritu wakwa no eririe kihiko ni undu uria onaga njikarite akona nyina ndari na heho akona nyina ona ni ariganagirwo ni kugarura wigi uguo ikoragwo inamanire tene na ndonaga ona ndonaga akorwo ni laci arekire imwe irorete ino ona na mathaa makwirora uguo eyende riu ugakora riri na mwana harigwo riu nie na ndigenda kuhana mamiri to ni nyonaga ni ahinyiriirio vioi kihiko gitiari kia andu mahinyaniririe gitiari kia no kiari kia andu mendane uria Ngai atwendete andu makorwo na urumwe uria Ngai urumwe no hanyita Father, Son and Holy Ghost matiroaga matishindanaga kihiko tikia mashindano kihiko tikia no gucinda uri ungi mwagwa mugwaga inyueri murugamaga inyueri kihiko tikia no washinda na no wahotwo no hanyita ti competition riu koguo uririkane ati maundu maria mothe ureka mara affect mutumia waku no menyereke ngwire mutumia waku atuika affected umenye ciana ni ciatuika affected automatically tondu mutumia ni urehaga urugare mucii kana heho kurigana na uria aratwarithio riu weta muthuri wenda mutumia uria agirwo ni kwendwo ri mucii ucio urikoragwo na urugare urikoragwo na Ngai ukiri na warmth na Ngai ona uriendaga kuinuka tondu wa ciana no gutheka ciana ithekaga igetururira
ungiona ciana ici na heho ndukanaigwe ati we mwitigire tondu we muthuri ukeiguira tha nyingi muno ungiona uguo ukeiguira tha nyingi muno tondu ciana ciaku ciagirwo ni gukena wakinya yes ciagirwo ni gukena kugoca dadi ndenda guthi gukora na dadi matikuhete gitio no kwenda ti kwaga gitio no ona gukuruga rugirira ugu akatakire kwaga gitio akire kuiganira ati mena dadi mwega na ti ati kuga ati ona ndungi gutha ikothi ahitia ni ukuhura ni ukurunga but mwana ucio ni aramenya ni umwendete ona ukimurunga ni aramenya kwina wendo so wecirie ki utaneka kaundu mundu uyu akuigua atia mutumia wakwa ri ingika kaundu kaka akamenya ri angeigua atia kaundu kaka gakumu affect na njira iriku kana muthuri wakwa ingithie njikanie yundu ni ndahuthira mbeca ni ndoya mbeca cia family ni ndathie ni ndacihuthira mutumia wakwa ni acoka kumenya ati ki oi gutire kindu athie vengi akora gutire kindu ndaurire ciothe ngioya ciothe ngihuthira na ndiramwira niki ndirahuthira nakio so imagine ma secret ta mau uria macokaga ku affect andu aria ugaga ni wendete na megwa ku nyumba mutumia ucio ndaramenyaga ni wahuthirire mbeca cianyu cia savings mutumia ucio ndaramenyaga ni woete roni na ndwaugite ndwaugire mutumia ucio ndaramenya ati wina mafia na kuja ni woka na ni sikwiyumiria warikia na effect ci turari horo wacio non cicio menya ni nene ri he atumia maragwatio kinya mirimu mirimu tondu ndurahura mbica uria ura affect andu acio choices ciaku ri na decisions ciaku ri ni ira affect andu aya na njira itagirire no menya kiriro ni kiriro no menya uria kiingihite micii ni undu wa maundu maya turariririo muthi kiriro ati mutumia tuire thibitari mbeca ciake atwaraga thibitari tondu ndakahona after another ndakahona gonorrhea na syphilis na ndakahona tumirimu tutu ndakahona gwithwa guku atindaga agithwa onanywa dawa iriku ndakahona atuire tha ciothe no you know no mirimu arareherwo uyu akareherwo uyu tondu uyu nake ona ndegitagira athiaga upendwe riu ri no ririkane arathi upendwe atagwiciria ati ena mutumia njira riu gutura ta ku ruo ta ruu ri mutumia ta ucio ta njira arahona ati ithe to Ngai tuma okire na mururumo ria gatatu ni riri umenye ati mwena thina muthie counseling andu aingi nonsense matiretekira kuingira guthie counseling especially athuri aingi ri tondu we psychologist ri counseling ni concept hihi ukite ikoneka tari concept jeru kana you know of course they share it Bible itwiraga atiriri in a multitude of counselors there is safety. Okay. Handu he notaro hena kuhitira safety. Handu he notaro counseling ici turaria uhoro wacio ni utaro ucio. Arume aingi matirenda counseling tondu aingi monaga ta moi ni ati uranjira ndunginyonia uria gwika mucii wakwa ndingitarwo nie ndingitarika ugakora riu ri mucii ucio urathi na mbere gwika atia kugwa tondu riu utwigire munyiginyigi ri niwe nyenyire so munyiginyigi ureka atia iwe marriage irarogotwo kinya ICU tondu niwe ni waregire counseling no nginyo gacaria counseling akoro inyuere mutirahota ni mukinyite handu riu ni muremetwo kinya ni kwaria murarona no thie mucarie counselor muikare thi mwarie ni akumuhe maundu meri matatu makumuteithia kwambiriria situation teno reverend tondu tuge ni mutumia we ni amenyete mawonje make meha na niki maragianira na agatwitwo ni arenda guthie counseling but
muthuri ndarenda na riu nona haria muriri utarugire mu ICU so riu wina either wina option ya either wehere you know na riu of course kwehera ni ciana ni maundu ma divorce separation gender ni ikoragwo very expensive very expensive na reke njarie njuge atiri nonsense na ningureka urikie kiuria kiu he atumia ingi marahanyuka na please muthikiririe he atumia ingi marahanyuka make quick decision itua ria na ihenya ni makorera maybe he mundu muthuri arekire makora ndagika make quick decision ni very bad tondu aingi marerira makarwara murimu utari wamenyeka tondu witagwo stress makarwara biu ukona ni ta mathukire handu mental health makaguthwo guo ugakora mutumia ucio ona ndari hamwe tondu ni atwikire depressed, completely depressed ni undu amekire hasty decision atakuria anybody anything. Please ndamuthaitha counseling reke utarwo wega wo ikinya gwa ikinya ona ngikorwo kwamba guthii wi wika hihi ungimenya he maundu marekika no wambe uthii wi wika ona no wambe uthii wi wika tondu mundu muhonu ri ona ni ahotaga kuhonia uyu ungi no anyita no igue maundu twiri tutatu ungika magwika atia maguteithia tondu ningi mundu uyu ri wakorwo we nduri muhonu ri andu eri arwaru ri no guteithia hey ndukumenya riu ku ni bara ni haru riu mugugu gukorwo gutari na ki gutari na safety tondu ni bara ni haru uyu ni arerwirira hake uyu ni akumenire resentment iria enyumbeo iratheruka uguo gutheruka tocuru na nditarie ndihana na nditarie tondu renda kuona mundu uyu ndarenda gukuona it's just ni kuru ni kuhiyo so ni very important we ta mutumia kana muthuri wethe counselor mundu mugutwarana wambe uhone tondu wahona ni ukuhota kinya gwiciria tiga ku make decisions na meciria na marakara tondu ugo niguo kurathi riu andu aingi ma make decision na marakara maingi marakarite wa make decision ugakora ugakora riu we ureikia handu utagirire at all handu tangihota kwiruta in a deep hole that ndurahota kinya kwiruta o undu ngihotire gutharwo ungiakihotire gutharwo tene no riu ni weka atia we murwaru handu riu ri uranidi maundu mangi no menya ona depression uri ikaga utakinyete hau ha depression ati ni urathi he dawa ri ni maundu ma riu turaririria turaririria maundu ma riri ungitengera ucarie uteithio tene ri ndukunidi gukinya kwa dawa no riu andu mareterera kinya warwarire kinya riu na nduri hamwe riu ni wa tukaneirwo ni kuhogoya ni wahogoire riu riri hogoyete ri nona ni hinya no riu no nginya uthie kwi madawa ki maundu ta wambe ohone tondu riu nginya urwarire nginya mwiri riu utakinyite kukwa matawa na kiri nduthi wambe ucarie uteithio na ni wega muno umenye ati hahe na kathina reke tucarie uteithio tuteithike so ni very important twi hamwe kibuke ikirikirire umuthi ona ndirakiona tondu maundu it's not a joke heni ti theru tondu andu aingi ni marakinya handu mama biu makarwara uru piu ukakora mundu uyu ni arwarire na urarwara ni kindu kiagiro ni gukurehere gikeno tondu kihiko kiagiro ni gukurehere gikeno tondu hindi wahikire we ika riu mwena ciana riu ta ithwe twina kinya tucucu koguo kiagiro ni gukurehere gikeno kihiko ri gutiri kindu gikuragia mundu kumachua gukura ti gukura kikiria gukura kumachua ugimara gutiri kindu kiheaga mundu ugima ta marriage heaga mundu ona ngihika we wa 18 ri mundu ugimara na 28 ugimara kiriu ndakwira kihiko tikia wana in a short time ukuhana ta we wa 28 tondu ni wagimarire kihiko kigimaragia andu so ni kiega muno na niki ungikira Ngai akorwo ati niwe wi gatagati wanyu wa kihiko kiu ri kigutura kirathimaga andu othe na gikenanagia tondu niki undu kiega kihiko no kiingirirwo
niki uraigwa mundu akiuga ni scam na ndauga ringi na njuge o ringi mundu urauga kihiko ni scam ti mundu urahuthika ni Ngai ni ngoma iyo mundu aretekira ngoma amuhuthire kwaria ciugo ta icio tondu kihiko kiambirio ni Ngai. So twanjiri ha commitment na foundation na kwiheana na you know na what do you call it maundu mau na obedience na ati ungiaga gwikate kuombe uria Ngai arauga ri wewe tuma handu hatari hega tondu Ngai utari na obedience ndarakuhuthira gutiri undu angigwika. Kumana na experience yaku weta counselor na psychologist mundu angigutuka i realize haha ndigirire ngimenyaga uria rireka woi hapa nilijikuta riu andu aingiri riu ni wekuta ri riu uguikara ta mundu wekuta riu mwambiririe ki mucoke baharia tondu riri thina wa andu aingiri aria marenda vituko ri hau niho marauga that's the excuse tulijikuta iyo ni excuse andu marahuthira sisi tulijikuta you know oyo ri ati you know kiria Ngai aigite hamwe ri let no man put asunder no Ngai ri ni aigite hamwe no na riu kiu ni hau ni andu marorira so responsibility ri ukamitinia niguo ure na maguru tondu riu ni maybe he mundu ngiwonete kana you know ukauga we are just totally compatible okay you see those are things that gutire mundu ngiargue nawe ni gutire mundu ngiargue nawe tondu ni fact ona kwetagwa for reasons beyond repair riu mundu auga oguo ri he undu ngiaria ndungiaria so andu aingi ni marahuthira an excuse kwi amwe that ni onanie mwenyewe as a counselor as a woman of God itangi advice maikaranie tondu ni makuragana na hatiri vata it's that bad tondu murahurana ni bara ya nyama mukaru ya mwiri mukarwa oru there is no need tondu ni mukuragana na riu tutierirwo kihiko ati uikare au nginya wakua no hakorwo hena mistreatment iyo ya kuhurana ati murahurana batu fiore asha ya mwiri tigana nayo washana nayo really ya mwiri sha you should not kana weyo bara ya mwiri gutiri mundu wagirirwo ni kumioya ya mwiri ati mundu arakuhura so ona tari tuge we of course gikinyete bara that's a very abusive ne kihiko very abusive riu hara tukuga kuhoera ri tondu mugaga uyu ndikuhoera o muthuri ni akirete mahoya this is beyond prayer ni wa mbere withare uhoyagire witharite kana ni atia because we toko mutumia ni mani urenda kihiko na ni urenda kirute wira kana waiko no muthuri niguo but mutorere waku wi ugwati-ini no nginya wehere uthie pio kugo no wambe ukahoyagira handu hangi utarumio angikorwo ni urahurwo ehera ndugetikire uhurwo bara ya mwiri ehera thie kungi thie weterere ahona to ni murwaru na ne njugite uguo haha ringi ati mundu muthuri urahura mutumia ni murwaru kiongo ni murwaru like ndirauga tari itheru by the way ti horo ati uria mundu ugaga ati tutheke ati uthekwo mundu ucio ni murwaru na mundu ucio atangi teithio ahone ri ni murimu ucio ni ukuraga uyu na ni ukumuraga by the way akumuraga akweku because ni murwaru ndareciria uria we ureciria mundu ni murwaru na andu aingi mara take tari joke arahurira arauga sorry ni araugire ni sorry yare mugaga ni go provoke mutumia ati ngutha kana ndronia comment igi very bad niwe uratumire ahurwo ndungiramwaririe oguo ko tigoramwaririe oguo ndangira kuguthire atiriri ona he ungi baithe uranjirire atiriri ati muthuri wake aramwirire kiria kiratuma athie na atumia angi kuu nja ni undu wake we niwe gitumi niwe uratuma athie kuu tondu nie wanjariria fani nie nikio na ndiramwira atiriri ati ndugetikire ona hanini kwihenia githemba kiu gutire mundu ungituma uthie wike vituko
ai gutire no nginya ikoro thiini waku ngwire muthuri utangihora mutumia ri ona mutumia ucio angimwire muthuri ucio cause thiini wake ri ndari na kiundu kiu Bible yugaga kiria gi thiini ri nikio kuyumagira we utangikoro thiini waku wi mundu wa bara ri ndingiuma ona ungikwatia angikoro thiini waku nduri na irumi ri ona ungiprovoke irumi icio itingiuma tondu irauma ku no weherire uthii so gutire mundu kana ni mutumia kana ni muthuri utumaga wike vituko icio wikaga tondu ni urenda gwika tondu no mweherere wina option ya kwehera uthie ukio mwire nie weka uguo ringi ni tugutigana nie ndikuhota nie irumi ndikuoya ndikuhota tondu ndingikugutha no ndikuoya but kuga ati we niwe uratuma nguhure we niwe uratuma ngurume we niwe uratuma njehie we ni aca iyo ni itagwo scapegoat ni scapegoat urahuthira mundu ta scapegoat niguo uthie na mbere na vituko uthie na mbere gwika icanjama uramuhuthira ta scapegoat na ni uru muno wow kugo mundu othe raigi ati ni partner wake uratumire kiugo tiwe ona ndukoe maundu mau na ndugetikire tondu ni maheni na ni uru muno tondu ni kwigwatia ni kigwatio na riu kigwatio kiugire katia kirathukia muno tondu we ndungiwa responsibility no anyita no menya nonsense gutire kindu kiega muno ta mundu muhikaniu na muhiku kuoya responsibility kuga atiri ndirehirie ko own up ko mahitia maku tondu waga ko own umenye uriugaga ni uyu gitumi ni uyu blame game ni haha blame game ndukahona na ndukahonia acio angi tondu we uri turaga ugaga ni uyu tiga ni arekire ni ndingika ndi mundu mwega muno ni by the way ona mwanyu no guo ni ngoragwo ndi mundu nice ngoragwo nice ni ndi mwega muno ni ndi mwega ona ni itakiri bara ni ndi mundu wa bara no uyu atuma urehenia tondu riu we ni kwihenia urehenia wagiro ni ku accept wa ndireciragia no ndwe ni ni njui ati baba ni aruaga ndireciragia ndaimono yo niki no iginyire na ni rikitie gukinya na ni rikitie riu gukinya riu no nginya njike atia njike kaundu niguo hone tondu waga ku deal nayo iguthi na mbere ku deal nawe uguturo wikaga vituko uthie na mbere gwika vituko no wanyita so kihiko ti kia gwika uria urenda ni gia gwika uria Ngai arenda ndira mbere kuthini wa Kameme TV na tuthite na mbere na kwaria cigie kihiko na kigo ni guko kihana ati na ngakuona kure mwena wa Facebook amazing great woman of God I love you all the way Reverend Kathy Kuno ucio ni Agnes na mundu gwitwa Great Wanjiru the wisdom is on another level Michael Bogo nawe kure mwena wa Convent UK twagikuona na Peter Duati wakikuyu tukubali kuoa bibi wengi nituguka hau haya nyambe kunegeria shekeri shiringi ni ngiri magana matatu ugira thi wa paybill kire paybill ya 137171 account ni mwire kigo K na wikire shiringi ciaku 99 na ukoro ukihotania shiringi ciaku ngiri magana matatu kana ngiri magana matano kana bonus ya shiringi ngiri 10 koguo geria munyaka waku you never know kana ni wogukorwo ugikihotanira shekeri icio ni ngunegeria muhotani witu besha fa ni 137171 account ni mkigo ni K na shiringi ni 99 na wakorwo ugikihotanira besha icio haria hothe ukiri na ugakorwo wi muhotani witu na ngwenda tuke na comment iyo ndathoma hau tondu ni mwirore witu rakiuga ati twitikire kuiki bibi wengi oh my goodness yes riu ri mundu uria ureciria uguo ri areciria maundu ma tradition na makto ithue turaria kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai ni mutumia umwe na muthuri umwe kiugo kia Ngai right ni wanyita uguo niguo Jesu atwirire na hau niho tukirugamirire so mundu akaiganira na mutumia umwe na muthuri umwe umukaiganira hau ni wanyita riu kiundu kia omilanga kirauga ri traditional cia Gikuyu ri riu ithu tutiri andu traditional turi andu
andu a kiugo kia Ngai noguo Jesu atwirite ri niguo tugwika atia tugwika tukurugama na kiugo na niguo tukurugama uria kiugo kiugite ngore tukiriri hare tugire ha agikorwo hena any abuse wambe wehere na rimwe otore ugire he maundu mangi makoragwo ni mawarantaga divorce kuko mundu ni igwa ruo muno atangihota ati ona ngienda ruo ni hari arona arorete ni he mundu ethukagia ni he muiritu wokiri akinjira atiriri akinjira ni arona ni agukua koguo no nginya ehere to ni arona emotionally kinya ni agire mathundo uthio kinya ni ahanire te murwaru akiuga reke njehere to ne ngukua na society ra turatura ri one as much as andu maratigana na ikuge tiganwo still divorce ni kindu giukaga na tuge stigma kana kurorwo muno thini wa society you know na kaingire na twarie sararu kuria kuri atumia meragwo we ni wotana thondeka muci waku tondu gutukaga muci uthondekagwo ni mutumia kugo na ngikorwo ni your partner na thina na ehi urari ona thina society ndaga kumenya kana ni nywenywe ri murare mwake kihiko ni mutumia we ni we utana utanarugamirira muci waku mutumia we situation ni teo ri of course ena doubt ni arona ni mahaha ni guthie ndirathi no ni areciria maundu maingi muno hihi of course ni undu wa nginya wira status hau na horu itua riu mundu akinyaga ateria kuga kama mbaya he mutumia na ni murata wakwa muno na tondu story ino ni eranaga ri mutumia ucio ahikite miaka 22 na miaka 22 yothe ahuragwo ya gikombe na ndirakwira mutumia ucio oria arahurwo ni muthuri kuria njari no kwambarario araneneha corporate wira-ini ahuragirwo tharuti uguo akinya akahurirwo tharuti uguo ni arume maramuhurira tharuti uguo no akinya mucii mundurume ucio akumuhura atoire na macicio na kuhumbira black eye na makeup ekiraga akamekira iria nyingi niguo ahumbire black eye ngimuria atiriri wena ni mutumia muthomu ati urahurirwo tharutia wa viciri urahurirwo tharuti uguo na ni arumeri weri na niwe kinya muthuri uyu utumite akoro na you know na status ati we ni uramurihira indo ciothe umurihagira first class ukamurihira irabu ciothe ni arathaka ngofu kundu guothe niwe uikite uguo ri niki kiratuma witikire kuhurwo like niki anjerire kaundu na no kono gateithie mundu utwiroreire akiuga ati thina wake ri na thina wa atumia aingi ri ni gutuika stigmatized gutuika ati we gicokio gitagwo gicokio gicoka kwanyu yes divorcee ugetigira ati uria ati uriroragwo tariri ta wira-ini wi mundu powerful kumbe mucie wi useless riu ukona ke umiririe no korio ungiraniete kambuni na gwaku ndungirani yani urahotana na kambuni ngima uhuragirwo tharutie na mucie waku ni waremirwo riu maundu mau mothe moka akauga reke omiririe ngamuria akanjira atiriri ati uria andu mahinyagiririo matigwo ati ne ruo ruu ri ona ndongihota kwerethera riu akauga we ni onete kinya aratake aria maumaga uria matuikaga yuro kuhinyiririo kinya mundu akare we akona reketwo ikare agikeria miaka 22 riria onire ni agukua fiu ni aguikio irimari niguo umire au akauga atiriri ni ta kuohwo mundu akoragwo ohetwo tondu hindi ona ndurona riu thaici in hindsight euragia atiriri yani madaikaire miaka iyo yothe yani miaka 22 yothe madaikarire huragwo na kinywa mothe uyu ri to ni aumire ri ukona uhoro cio ni muthumburaga the trauma iriorganirie trauma nyingi trauma itari ta trauma ni undu wake kuona ati fiu ni angieherire niki kiamuohete ati kinya akaga kuona you know ati no ehere so ni ngira mundu atiriri tondu ramenya uria kihiko kia mundu kihana especially mundu urahurwo ri tiga kumujudge
tiga kumujaji na hinya ucio ati kinya mundu etigagire tondu wa kujajwo, you know, tondu andu aingi nio maratuma andu meke atia mende guikara tondu ni maraigua riu andu makuga atia. Number 1. Number 2 ri, we urahurwo ri, we niwe uiruo haria ruri, tiga kumaka andu makuga atia. Andu no mariaria waikara na wayo uikara, ai maragia kana ni uikara kana ni uthie. So andu no mariaria, tiga gwika atia guikara ati ni uri andu maku nekuga andu no mariaria. So we ikire hinya wike atia ume uthi ucarie uteithio, cause we riu we waku ari iciana icio cikorerwo no turaria horo wa riri kihiko no nginya giikare uria Ngai augite na Ngai endaga. Ndugwika kihiko uria we urenda gwika. Andu aingi marenda maundu maingi, ta riu ucio urauga ni arenda atumia aingi, we urenda gwika uria urenda, we urenda gwika uria urenda ucio uguo riu niwe urenda. Na ona uhoro ucio ri ni ukoragwo na icanjama ciaguo nene ucio wa atumia aingi wagiura ni arie na andu na menya reke maundu mamwe monekaga ta mega, wagiura ni wikare na aria moete itua riu na ikinya riu oigue nie ndi pastor ndeiguagira maundu na maya matu. Hey, mundu arauga na riko ni ndoi wui Ngai na riko ni ndoi riu ri ni late but riu ureuria ya ugwika atia na ni already ni late tondu you know it is what it is. It is what it is. No nginya ndire na situation iyo, no nginya ndire na situation iyo, na ni wekorire hau na no menya thiku icio na atumia ni marathie muno nja wa kihiko no onao ni mareka maundu 50 na ni magiro ni gutiga. Riu ri urore handu hangi ni riri ati no nginya mushare responsibility kihiko-ini. Okay, responsibility no nginya mushare, ndugakorwo ati ni mundu muhinyagiririo gwika maundu nginya cia mbeca no nginya mushare, nginya ona cia mbeca mutumia ni agigu kurehe mapato share tondu thina muingi urokira riri ati mundu arenda guikara thi we no ekirwo mukiri kindu kimwe ungirora Proverbs 31 ri mutumia ucio ri akiri mutumia ngatha muruti wira utari woneka ucio nginya niwe waguraga migunda, ucio niwe waguraga migunda ati akonsideraga mugunda agathia akagura ati wona tapestry yake ya nyumba ukauga wa akama huwa gathini urathi kugura eni na ni urathi kugura kinya spices na kuugo cia guka kurugira family yake, niwe watikaga kinya ya andu a wira nari na ingi, niwe kinya muthuri wake aganagirwo gate ni tondu wa we andu makihikania, we ni muyo we niwe wahikanirie, we aria ngire ithako we niwe wahikanirie. Ngai ni atuhete riri maundu mega muno ta atumia na twi hakiri, by the way ni turi hakiri. Athuri kwanza mangitikiria atumia mathiiri thrive marirehaga indo kuu muthuri ucio akauga wa ta virtuous woman. Riu kaingi gokaga riri mutumia kwimena, kwinyihia, kwirigwo, arafu kuingira competition. Wambiria riu ni urathondeka kaindori ukona ta muthuri ukaira muthuri waku tondu riu uramenya uriekaga kata njui uyu ndarona nie uria hana, you know. Riu gakoro riu nona ndureka kihiko ria Ngai arauga, riu ni competition, ni waingira competition, but yet yagiro ni gukorwo kindu nice, kindu kira marry into each other, gutiri mashindano, gutiri bara, mureka kindu kironeka ni kindu githaka. So mwagiro ni gushare responsibility ciothe, tiga gukorwo ati uyu niwe muhinyiririe na we no you are just joyriding. Ndronire TikTok muthuri ungikiuga athuri matigatumwo diaper supermarket, ni mathi magure diaper na moke macenjie mwana na mamurute kioro atiratu mutumia agika atia. Ai riu nona hau niho tuhitagia tondu riu twagayanirie ati no nginya mutumia niwe akorwo agika uu na muthuri agika uu. By the way, njitikitie na ngoro yakwa yothe ati athuri ni magirwo ni gukorwo involved na ciana ciao.
na nä hunjagio guo from the rooftop Yes. atä muthuri nä agä rwo nä gå cenjia mwana nabe ndaipa ä yo nä agä rwo nä gå thambia mwana hau noho mwana magå tuä ka makå bond na muthuri å yå no kaingä gå tuä kaga å cio nä wä ra wa må tumia kå ruga nä wä ra wa må tumia do you know athuri arä a mararuga å rä a marugaga wega muthuri å raruga by the way arugaga wega kinya gå kä ra må tumia å rä a werutĩra kũruga å rä a werutä kå ruga muthuri wothe wä kaga maå ndå marä a atumia mangä ka rä ekaga wega gå kä ra kinya atumia like muthuri må rugi arugaga wow rĩrĩa no aruga aingä maretigä ra kå ruga tondå atä nä magå thekererwo nä acio angä Nĩ arĩa angĩ. we nä waikarä irwo we nä wekire na gå tirä å ndå ta å cio nä wanyita ndũruge na ndũkamere kana ũngi ũmere nĩ waruga å rehitha kä ruga na wä kä re kä O ruga no mere. na wä kä re no na rä u gå tirä bata wa kwä hitha nonsense so må share responsibility nä guo nä tå thire å gå thiä nĩguo twakũrĩkia rĩu tũgĩtie ndeka nini nä tå thire å gå thiä nĩguo ona tå tirä twaikara kana nä å rä a å micä te sana no nginya tũngĩrĩhĩria tondiä ndä rarä hä ria å rä a wothe iterä Nĩguo, na nä thiä å yå nĩguo. rä u rä ä yo ya ä ngä nä rä rä Yes. namba ä ngä nä rä rä no nginya å korwo å kä grow å carie maå ndå ta må tumia kana må thuri marakå grow kana nä gå thoma mabuku okay ĩni ndũgakå no menya kĩndũ gĩothe gĩtuĩkaga stagnant rĩ nĩ gĩkuaga okay kĩndũ gĩtakũraga kĩndũ gĩothe no nginya gĩkũre you have everything in life no nginya ĩkũre ĩtagũkũra nĩ gũkuĩra akua so nĩ ibuku rĩrĩkũ ũrathoma nũ wĩroragĩra ũgwakaga nĩ seminary kũrathiĩ nĩ seminary kũrathiĩ nũ ũgũcaraundĩte nũ waragia ũkaigua wow nĩ akwĩra kaũndũ kamwe twĩrĩ gagũgũteithia gwaka hau hangĩ ũrathikĩrĩria nĩa wĩthiũrũrũkĩtie nao wĩthiũrũrũkĩirie ũragrow atĩa tondũ watuĩka nĩ mũndũ nĩ ithuĩ no gũcukana tũcukanaga no gossip twĩkaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ona rĩu kĩhiko ona nĩ ũthũkirie tene tondũ ndũragrow na wagirwo nĩ ũgrow ũteithie kĩhiko gĩaku tondũ na kĩhiko gĩtakũgrow ũmenye no kĩ no gũthũkia ũrathũkia Jesu atwĩrire let this book not depart from you study to show yourself approved Ngai aratwĩra tũ study nĩ very important atĩ nĩ ũrathoma Bible nĩ ũrathoma mabuku mangĩ ta rĩu niĩ nyandĩkĩte mabuku maingĩ mũno by the way na wĩna rĩerũ ndĩna rĩerũ rĩtagwo intimacy with God intimacy with God ndĩna mabuku maingĩ mega ũngĩhũra namba 0719777222 nĩ ũkũmagũra ũgũre mabuku makwa mega mũno nyandĩkĩte kinya ũhoro wa insecurity nĩkĩ kĩu kĩratũma tha ciothe nĩ kũrũa insecurity no ũkorwo nĩyo ũkũrĩte nayo na nĩ magũgũteithia so ndĩrauga atĩrĩrĩ ta couple no nginya mũgrow mũkamenya he seminar ĩrateithia thuri he seminar ĩrateithia atumia kana he seminar ĩrateithia ithuerĩ hena ingĩ irathio itarĩ njega icio itarĩ njega mũtigathi ithuĩ tũraria ũhoro wa maũndũ ma Ngai tũtiraria ũhoro wa maũndũ ma kũneneria no tũraria ũhoro wa kĩ Ngai so ona maseminarĩ reke makorwo ma Ngai na ũngai maũndũ ma gũgũteithia so wĩyũrie ta couple nĩkĩ mũreka kũgrow nĩkĩ mũreka he kĩndũ mũreka nĩguo mũgimare mũgrow mũkũre na mĩena yothe mũkũre kĩ marriage mũkũre kĩ roho mũkũre kĩ relationship wise mũkũre kĩ mbeca mũkũre no nyita gũkũra rĩ nĩ mĩena yothe all round no nginya ũkorwo wĩ mũndũ kĩ wa gũkũra na nĩkĩ mũreka kĩu nĩguo mũgrow arabu tũrore rĩrĩ warĩkia wakorwo maybe mumĩte a parting shot tũkĩrĩkia mwakorwo mumĩte kũndũ gũtarĩ kwega ta rĩu akorwo nĩ wahũthĩrire mbeca gĩthemba kĩũru mũkĩnina mbeca cia family ũguo tũkwaragia rĩ kana akorwo nĩ watharirie ũkĩrakaria spouse yaku maũndũ magĩthũka mũno rĩ maũndũ ta mau rĩ ũririkane hena kĩndũ gĩtagwo stress
na ndirakwira stress level cithukitie micii muno tondu andu maratwika stressed makarwara ni undu wa stress no nginya umenye ati you take a back seat muikare the mugi atiriri ithuĩ ta couple tondu nĩ twenda ineri na nĩ twenda guthondeka ri maundu mau twikanite ri nĩ tuhitanĩtie na nĩ tuhitanĩirie you know we nĩ ũhĩtĩirie na nĩ ngũhĩtĩirie nĩkĩ tũgwĩka tweherie stress tondu stress itumaga riri gutingĩkorwo na joy nyũmba ĩyo kwĩna stress nĩguo in fact kuona mũndũ ũcio ũraigua arakara tu kũmuona nake gũkuona nĩkĩ tũgwĩka tucokie trust now trust ndĩkũraga rũciũ nĩ kahora na ndũkanjĩre trust me ndũkanjĩre ũguo nĩ ũru mũno kwĩra mũndũ ũguo na nĩwe mũhĩtĩirie tiga kũmwĩra trust me reke trust yenyewe ĩthondeke ĩkũrie trust is earned na reke ĩkũrie ĩ-earn tiga gũtinda ũkĩra mũndũ just trust me trust wamĩũragire akuire tene my friend trust wamĩũragire ũkĩmĩũraga ũkĩmĩnina ĩkoragwo irima ku ĩkaciĩko iria cigũtũma ĩcoke ĩkaciĩko iria igũtũma trust ĩyo ĩcoke na ndũkanjĩre trust me reke niĩ mwenyewe ngũre to that place atĩ no hote gũgũ trust tondu nawe ndũre trust we mwenyewe wenda niĩ ngũ trust no nawe ndwĩ trustete we nawe ndwĩhokete nĩ ũndũ wa vituko iria waneka you know so reke tũtĩane gukorwo na respect gukorwo na gĩtĩo gukorwo atĩ ũramenya ũhikĩtie mũndũ mũgima na nĩ ũranindi kũmũhe gĩtĩo gĩa gũtũma nginya eke atĩa ahote gũkuohera kũrũgama na mũhote gũtwarana rĩngĩ na trust ĩhote kũbuildĩka nĩma nĩguo thank you muno rĩu Daughters of Zion rĩ nĩ 25th of this ti month Saturday no nĩ Saturday ĩyo ĩngĩ 25th rĩu ũririkane Daughters of Zion twĩna 20 years wow this is our 20th year 2 decades I'm telling you decade ici tuthondekete mĩciĩ tugathondeka single girls tugathondeka tukona andu magikura makineneha makimatua makigimara tugakena so mweri 25 rĩ tugakorwo na Thanksgiving na Thanksgiving ino ndireta atumia othe muke inyuothe angĩkorwo nĩ mũramenya DOZ he ũndũ mwĩkĩire mũgoka tucemanie hamwe DOZ JCC Parklands nĩguo tucokerie Ngai ngatho nĩguo na tutũgĩre mũno tukenere Ngai mũno nĩguo tutwara hau atutwarĩte asante sana na mabuku no akiwa na andũ no mone mabuku nĩ maingĩ mũno na please muhure namba 0719 777 222 0719 777 222 nĩ mũkuona mabuku maingĩ nyandĩkĩte mabuku ma marriage na nĩ wamenya marriage uguo turauga and attack ndina ibuku rĩega mũno twandĩkĩte na mũthuri wakwa nyandĩkĩte mabuku ma promises guidebook ĩgakuonia ma promises ma Ngai nĩ twandĩkĩte mabuku ma kũrĩa tumĩte na bishofu nĩ twandĩkĩte mabuku ma intimacy with God nĩ twandĩkĩte ma insecurity ma how to make it in the marketplace twandĩkĩte mabuku maingĩ mũno so hũra namba ĩyo na nĩ ũkũhota kuona mabuku mau na ũririkane ũgoka Daughters invite mundu rehe Daughters of Zion rehe atumia arĩa othe ũĩ ukatutugire Ngai na tumucokerie ngatho 25th ni undu wa gukena haria atukinyĩtie niguo ni gutuhoera reke ndimuhoere please na arafu muririkane atiriri gutire kihiko gitangihonio ni Ngai gutire undu Ngai atangika na ndamuhoera ati kihiko kianyu Ngai witu amucere na njira ya mwanya vava witu tuoka mbere yaku twakurathima Ngai witu ni gutuhe kahinda gaka kinya ga kwariria andu aku tutiramariria ati ni undu woria ithuĩ tutoretie turamariria ni undu ni utuhete Ngai witu grace iyo ya kuhota kumariria no turathi na mbere gutorania day by day ndaguthaitha atiriri Ngai ati uririkane ihiko ciothe cia andu aria meroreire umuthi no na aria magucoka merorere mathaa mangi ati umahonie Ngai umatungate Ngai umahumbire na thakame ya gaturume Ngai utume ihiko cirugame na andu mendane uria magirwo ni kwendana uria utwirite kiugo-ini giaku so turathime ithuothe Ngai tundaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen amen thank you
ona nini ndakena ona nini ndakena utinde wega niguo mureri wa Kameme TV hau niho tugwitiria ikerekariri no ni ngukenda kunengeria muhotani witu cekeri ciake ciringi 300 haria thini wa M-Pesa paybill ni 137171 account name ni kwandika kigo K na gwikira ciringi ciaku 99 ugakorwo gikinengeria kana muhotani waku agakorwo gikinengeria muhotani witu egwitwo Martin Kariuki no wihotanire cekeri icio ciringi 300 Martin Kariuki ciringi 500 sorry ciringi 500 no wihotanire akorwo muhotani witu wa muthia 500,000 Kenyan shillings jitekerie tutirihere hau tondu matha maitu ni mathiete muno makiri na gucokerie ngatho na muruna wakwa Maina Kihumo turia giethe ruciu rucine cianda thinacara Ngai yenda ngetono Nsizi mwari wa Ngethe mwathani akurathime na rathima riumagariro riaku na icokero riaku tunene muthenya wa ruciu gia na muthenya mwega. Go aje? Hi. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zonyezi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawan kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga.